Kuringana na aria aya, moyete ikinya rĩa kwĩyumĩria thutha wao gũkorwo magĩethanwo nao nĩ mbũtũ cia ũgitĩri, amu waganu wothe wekĩka nĩo makoragwo marĩ ekũĩrwo a mbere ona thengia yao gũkorwo nĩ matiganire na wikinai ta ũrĩa maratarĩria. No tũkorwo tũtwaranĩtwo nawe ũguo rĩngĩ ona nĩwe wanjĩta mũciĩ ndoka twacamũrĩa twaranĩte ũkore nĩ nyitirwo, ngĩũragio tũire kũ, ũkĩte gwĩka atĩa. Niĩ rĩu njikaraga ona kũu gĩcagi-inĩ wĩra nduta ona ndarutaruta wamenyeka nĩ wakona nĩ mũndũ ndigĩire agoka akahũrwo akĩũragio kũrĩa ndĩ ũgatiga wathũkangio. Tangu cibũ wawe mimi sijakana amani. Kwa sababu ako na siku kama mbili tatu usikre ameenda kwangu kunitafuta. Na vile anaenda na ile fujo anaenda nayo hakuji kunikamata. Akiaria hindi ya kuneyana aria ya ceceni-ini ya borithi, mwikariri gitu wa kiama gia kuruira ihoto cia umundu niwe Kalif, augite makinyereire ikinya ria kumaneyana kuri thirikari iri ta njira imwe ya kumethera kihoto no ti kumaherithia. Ikiwa umefanya makosa, wacha sheria ichukue mkononi mwake. Sisi hatukuja hapa ku save anybody. Tumekuja hapa kuwa polisi na polisi wafanye kazi yao kisawa sawa. Mwena ini wake, mutongoria wa uthuthuria wa wikinai kaunti-ini ya Nyeri niwe Jona Kirui, nĩeranĩire gwĩka uthuthuria baranginyo nĩguo gũkũrana kana aria ya mena cira na akorwo matirĩ marekererio. Nimeambiwa wamekuwa wakihofia maisha yao, lakini wamechukua hatua mwafaka kwenda kwa shirika la human rights ndio akaletwa kwetu. Sisi naye tunawapokea na mikono miwili. Kama kuna jambo wametenda na ushahidi huko, tutapeleka kotini. Ekuirwo aya meneyanite kuri borithi kiumia kĩmwe tu thutha wa minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i kwĩranĩra mbara hiũ kuri ciĩko cia wikinai rĩrĩa aracerete kaunti-ini ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kimathi wa Maina.